Jane Mumbi Kiano uria wari hindi imwe muikariri giti wa kiama kia atumia kia Maendeleo ya Wanawake arahotirwo ni ndwari ya kansa ya mahuri agithii na mbere kurigitirwo thibitari-ini imwe ya Nairobi. Kuringana na ndumiriri iria itumirwo nyumba cia mohoro kiroko tene, Jane Kiano arakuire thaa 4 cia utuku hwae ari na ukuru wa miaka 74 thutha wa ndwari ya kansa ya ihinda iraihu. Magicakaya gikuũ giake, andu a nyumba yake maugite ni moreirwo ni gitugi kia vata kia family yao. Hamwe na aria matumite ndumiriri ciao cia macakaya ni President Uhuru Kenyatta uria ugite ari na kieha kinene kurumirira gikuũ kia muikariri ucio wa tene wa gikundi kia Maendeleo ya Wanawake. President ni anyitanire na nyumba ya Jane Kiano gucakaya. Ugi utumite ndumiriri yake ya macakaya ni munini wa President Ruto akiuga ati Jane Kiano arari mutongoria wa mwanya muno hari kuhuranira ihoto cia atumia. Nake First Lady Margaret Kenyatta atumite ndumiriri yake ya macakaya akiuga ati Jane Kiano agutura aririkanagwo ni undu wa ciiko ciake cia magegania utongoria-ini. Mutongoria wa kiama kia NAK Kenya Martha Wangari Karua nake acakaite Jane Kiano akiuga arari murata wake wa hakuhi na arari mwarimu munene na muhuraniri wa ihoto cia atumia bururi-ini. Uria wari President Daniel Arap Moi ni acakaite gikuũ kia mutongoria Jane Kiano akiuga utongoria wake kiama-ini kia atumia kia Maendeleo ya Wanawake ni wa gutura uririkanagwo miaka na miaka. Jane Kiano ni mutumia wa uria wari minister mutigaire Dr. Julius Gikonyo Kiano. Gikonyo Kiano niwe wari Mukenya wa mbere kuhumbwo thũmbĩ ya PhD.